thia mitaratara yakwa kwa ihinda riri ona ni ndiroiga ihinda riri ni ndoka program ile ngina nyumuka njigo go muigaga toega introduce the team. Bakanikarabia. Aya. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Aya, mundu wothe urutaga wira kwa Royal Media ukai na ihenya. Josephine, Alice, Shege, Utioke, America Inoro FM. Ukai nyothe. Mutige afune ikarete hau ne ukabadae. Royal Media is a very big family. Na tegoko ithuothe mutungatiri tutingitikira gukuheteria na haria tugukorwo tuhititie ni wihia witu muregema uguo twahera mbere karibuni sana. So muturi wa muiru arutite wira kwa Inoro miaka igukinya 24-5 uguo family tunene tukwambia na aria mataragia turikie na aria maragia uguo mundu wothe waragia. Haya, amemerekia tene Zulu Thiongo PM Square okai haha ona inywe mwari gwitu mugithama besha shaiki okai PM Square doka please na Zulu Thiongo ndagika citu shaiki hamwe no ndagika ithatu uguo kai introduce ado wagari. Haya, Mwathani agocwo rĩngĩ. Haha marĩtwa nĩ Mĩrũ Njiru kana Ciro wa Njakero. Tũrutaga na mũturino ngoragwo obici ya matangatho Longonot. Thank you. Bwana asifiwe. Njitagwo Gacuhi, rutaga na mũturino nĩ mũrata wakwa. Thank you. Praise the Lord. Njitagwo Alice Wanyaga, rũgamĩrĩire Inoro TV. Thank you. Mwathani agocwo. Njitagwo Josephine Wathuo, moragwo ndĩ bundi wa mĩtambo. Rĩrĩa ndathiĩ gũkanika mĩtambo nĩ mũigua mũturi akĩnyanĩrĩra kũu Josephine na ingĩra. Nĩwe ũyũ. Asanteni. Praise God. Murege inyuothe. Njĩtagwo Naomi Jerry wa Kĩhigĩ, ndĩ sales kana commercials. Murega inyuothe. Njĩtagwo Waithĩra, ngoragwo commercial. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na njĩtagwo Shege, turutaga na mũturi ngoragwo mwena wa sales and marketing. Pole mũturi twendagia matangatho ũguo ngoragwo mwena wa commercial. Na mũturi nĩwe voice itũ na tondũ nĩũheaga andũ kũũmĩrĩria tuoka gũkũũmĩrĩria ta timu ya Royal Media. Murega inyuothe marĩtwa njĩtagwo Kĩari, ndeciria gũkinya gĩikaro gĩkĩ tũkenyũmbĩrĩri maitũ na mũturi na bamĩrĩ yao tondũ ihinda ta rĩrĩ nĩmekwenda kũũmĩrĩrio ndĩmere tũrĩ o hamwe na Ngai nĩekũmũteithia ngorwo mwena wa mbeca. Mwathani aromũrathima. Njĩtagwo Jane Waithĩra wa Nyaki, niĩ ndĩ agent wa Inoro kũrĩa Gĩkũyũ, mũturi twambanĩrĩirie nake toguo Gathoni wa Mũcongoiga niĩ nĩwe wanyandĩkire wĩra, koguo ndĩna mĩaka 15 thĩinĩ wa wĩra wa Inoro, no niĩ nyendagia matangatho. Mwathani amũrathime. Amemerekia tene Zulu Thiongo. Mũhũrĩre irũhi. Tene nĩ gũkũra. Mwathani arogocwo. Praise God. Niĩ njĩtagwo Zulu Thiongo, harĩa Gathoni wa Mũcomba atigĩire na timu ĩno, niĩ ndoereire itwarana nao mĩaka mĩingĩ, koguo ndoya nĩ akwa mũno. Mũturi nĩ mũrata wakwa
amukira ndungiria macakaya on behalf of my family. Thank you. PM AM squared. Wabete mam. Muriega. Wega wakwa wambiriirie inoro. Uguo inoro nie thiini wa ngoro yakwa. Ona kuria guothe ngoragwo umuthi. Ndirĩ hĩndĩ ingĩriganĩrwo nĩ Inoro FM. PM squared. Mũndũ wa Masaa. Wow. Haya. God is good and all the time. God is good and all the time. Murogire thikiririe ground. Ni njukire. Mugitigire horo wothe ni mwahe umuthi. Na ni ndacokia ngatho muno. Ni inyuĩ gũka kuonia mũturi wa mũiro wendo wanyu. Hĩndĩ ĩrĩa ona ithuĩ twaigua tũrĩ thĩ mũno. Kĩwĩtĩkia ona rĩrĩa tũtigĩtwo nĩ andũ aitũ tũmagĩrĩrio nĩ mũturi ũmũthĩ nĩ tũkire kũmũmĩrĩria na family yanyu. Ngai amũhe hinya na amũhe thayũ. Njĩtagwo Waithĩra Mwĩthĩrania. Good morning. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Ngũnjiri kũrehagĩrĩra ndũmĩrĩri cia wonjoria Inoro FM na Inoro TV na makĩria yoguo ndĩ producer tũrutithanagia wĩra na mũturi kwa hakuhĩ mũno na pole mũno mũturi hamwe na family yanyu. Ngai arothiĩ na mbere na kũmũhe kũũmĩrĩria. Ngai amũrathime mũno. Akristo ende Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji na ndĩ mũtangathi. Nĩkwenda ndona aini ndona ta nĩ ũmwe wao. Nĩ gũkũ nĩkuo twambĩrĩirie njane itũ na mũnene na mũndũ ũgwĩtwo mũturi tondũ nĩkĩo twĩ haha. Gũkũ nĩkuo gwitũ. Andũ aiki nĩ mwĩ gũkũ. Koguo ndingĩcamba ndaiga ndĩ wanyu. Andũ aiki nĩ ũgoria kaũndũ kanini. Mũrĩega. Thank you very much. Ndajirie gũtangatha mũbira haha twĩna mũturi haha kĩharo gĩkĩ gĩa Ikino na mũtungatĩri thomagĩra kanitha wa Catholic wĩ haha ũyũ wa Holy Rosary Catholic Mission. Nĩ na kĩndũ kĩngĩ ngwongerera handũ-inĩ ha tabarĩra itũ ĩrĩa ndehaga ya Inoro rũcinĩ na handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe. Nĩ mwanyita ndũmĩrĩri ya Kamau wa Kang'ethe ya kũnjĩrĩte ekũhota gũka tondũ mũthĩ agĩtinda wĩra. Nĩ mũthenya mũthĩ gũtinda wĩra nginya hwaĩ-inĩ. Anjĩra ndehere mũturi pole Shitu. Mũturi pole sana as my brother na kwĩna we na family yaku tũgakwĩra pole na Ngai wa moya kũũmĩrĩria. Nĩ njũĩ mathaa ti mega tũtingĩhota kuuga maũndũ maingĩ. Wangarĩ thengi mũno nĩ kanya gaka. Thank you. Mũrĩega rĩngĩ. God is good and all the time. Githio koni uranya nisalimie hivi tafadhali. Good. Mitambo-inĩ ya Inoro FM oro mũthenya kuma thaa 8 nginya thaa 10 gakorehera tabarĩra ya kũihũria njĩtagwo Njomo wa Nyathĩra. Ndikaga ndeika njugaga na kĩhiki njikarĩire mũno ka kĩria ndũmbe. Mũrĩega tũmũkumie Yesu Kristo. Mũrĩega tũmũkumie Yesu Kristo. Mũnene wa Yesu roka na nĩ ndehaga tabarĩra ya kũihũria tũrĩ na Njomo wa Nyathĩra kuma thaa 8 nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgithi wa Inoro FM na Inoro TV thĩinĩ wa mũthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 tũrĩ na DJ Mark George na tũrĩ na producer witũ haha etagwo Alice. Thĩ mũtirĩte mũgithi mũthikagĩra mũgithi nĩ mwĩroragĩra thĩ mũtikĩũĩ mũturi wa mwĩrĩ nĩ best friend yakwa hũrĩra irohi nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ngai amũrathime na pole sana mũturi na Ngai amũmĩrĩrie. Thank you so much. Mũrĩega inyuothe andũ a gwitũ Ikino mũrĩega. Ngai mũtũconore na nĩ gwitũ ngeithĩkai wega mũrĩega. Aya niĩ gwitũ tũringagĩra harĩa tũgathiĩ nginya itũra rĩtagwo Kamondo no ndakinya kwa Inoro ngeita Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Nĩkĩ kĩngĩ tũtigithania na wendo wa Ngai no ngarĩ kuona thĩna. Gĩai na hinya. We ndũnoiga rĩtwa rĩaku kawĩtagwo atĩ? Niĩ njĩtagwo Korwo ndarĩ kĩroto njuge atĩa na niĩ atĩ njamba. Njĩtagwo Njoĩ wa Macharia. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩega
ni urengenda kuga ni ati mundu uria wanyandikire wira na wathomithirie wira na twamemerekagia nake ni Gathoni wa Mucomba. Gathoni wa Mucomba, Ngai arokurathima. Hĩndĩ ndaingĩrire kwa Inooro ndakorire mũturi na nĩ ndirikanaga kiugo kĩrĩa athomeire kĩa mbere na nĩ ngũgĩthoma tondũ kĩarĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Siraki 25 mũhari wa kerĩ. Kiugo kĩu oigire atĩrĩrĩ, ngoro yakwa nĩ thũire mũno andũ mĩthemba ĩtatũ na mĩtugo yao nĩ ndakaragia mũno, nao nĩ mũndũ mũthĩni wĩ mwĩtĩo, mũndũ gĩtonga wĩ maheni, na mũndũ mũkũrũ gĩtharia na nĩ mũkĩĩgu kĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Ikinũ njĩta mũrĩmi namba ĩmwe mwarimũ Mũcũe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Ũngĩũkĩra rũcinĩ thaa 10 cia kĩroko nginya thinacara cia kĩroko nĩ ũkoragwo ũgĩtũthikĩrĩria wega na mũndũ ũgwĩtwo wa Karura wa Nyũtũ. Na nĩnjũĩ nĩ mwendete Mwathani na nĩnjũĩ nĩ mwendete kũgoca Ngai. Mũturi wa Mũirũ nĩ mũrata wakwa na ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno na mũturi nĩ atĩ ndanogaga. Mũturi nĩ akũnũti nĩ weka ona kamahĩtia kanini na ndakũnoga gũgũ-correct kana gũkwĩra haha Wanjirũ hatinathiĩ wega, haha Wanjirũ nĩ ũkwagĩrĩire gwĩka ũũ. Na reke njuge mũturi nĩ mũrata mwega na nĩ mũrata mũndũ rĩrĩa arĩ thĩna-inĩ mũturi nĩ agũka na akũnyitĩrĩre na thimũ, ndanoga kũhũrĩra thimũ. Ngai akũrathime mũno mũturi, nĩ wĩra mwega. Na nyũmba yanyu tũgathiĩ na mbere na kũmũhoera, Ngai aumĩrĩrie ngoro cianyu, Ngai athiĩ na mbere na kũmwenda na kũmwĩka wega. Koguo tũrokanĩre rũciũ rũcinĩ thaa 10 cia kĩroko tugoce Ngai tũrĩ hamwe mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Barikiweni sana. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na tũrambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa igongona rĩa mathiko makumagaria ithe wa Ndungata Ngai Mũturi wa Mũirũ marathiĩ na mbere kĩwanja-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Ikinũ. Tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ atũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere. Thengio nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra njega Ng'ang'a wa Njoroge, na kuma gũkũ kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa Ikinũ nĩ atĩ makiri ma andũ nĩ mayumĩrĩtie kũhe Mũturi wa Mũirũ pole thutha wa gũtigwo nĩ ithe mũciari, na harĩ arĩa othe meyumĩrĩtie mamũtarĩte na makamũhe kũũmĩrĩria nĩ gũkorwo nĩ ũkoretwo akiumĩrĩria arĩa angĩ. Agendi a mwĩhoko mũrĩega, niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene kũnyitio ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, mohoro ma Inooro mĩaraho na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Makiri na makiri ma andũ magomanĩte kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Ikinũ mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu igongona-inĩ rĩa kugĩra ũhoro mũthuri ti Mũirũ wa Mũturi ũrĩa nĩ ithe wa mũmemerekia ngũthi wa Inooro FM Mũturi wa Mũirũ kũrĩa amemerekia a ceceni ĩyo mekinyĩtie. Na rĩu tũkũnyitana na mwandĩki witũ Robert wa Maina ũrĩa nake wĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu nĩgetha atũtarĩrie makĩria. Mũirũ wa Mũturi akĩhurũkio na mĩaka 97 nĩ gĩtana rĩikĩtio kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũthiĩ na mbere na kũigĩrĩrĩka na kwĩyeherania na mũtugo wa ũnyui wa njohi nĩguo gũkinyia mĩaka ta ĩrĩa Mũirũ wa Mũturi ararĩ nayo. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro FM kuma Ikinũ gũkũ nĩ Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Gĩtaũ wa Meroni kana Gĩtaũ wa Mũtura na ngoragwo Inooro FM Digital. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩu kwa Inooro kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 1 hwaĩ-inĩ. Mũgambo ũcio ũraiguĩka nĩ mwega na nĩ ũganĩtwo mũno Ikinũ na Wanjigũ na Wairi mũno. Ndĩna mwanake wĩ haha thomithagia kĩrĩkanĩro. Mwanake ũrĩ ndwĩna mwanake we ndwĩ ndona kwanja ũnjĩra wa PCA na andũ a kanitha yanyu na ndũnaumĩra nĩwe njũgũ na Wairi mwathiaga kanitha ya hao PCA
hindi ria kwina iruga si mundu to muriega njoera guoko guo cokia na thutha high five thank you muno ni tucemanagia nawe kwambiriria thaa 10 o nginya thaa 1 njitagwo karwimbo mukurino ndi wa mutumia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Bwana asifiwe. Thank you muno mwena wa kigongona, asante sana ni gutunyitagirira na mahoya. Thank you muno ndungata niwe utunyitaga ugeni. Andu aria othe twandikitwo thutha uyu muturi niwe utunyitaga ugeni kwa Inoro, na ndamuona ni ndirikana muhunjia witu kuringana na mahunjio make. Hale twahunjiirio ni mutungatiri atwira kiria kigiragia turathimo gitwira roro cio murigainie mwire ni kirimo kia witikio nie ngithie kurora ritwa rigainie na baba muhunjia kiona ndina mwira akiuga mwire ni kirimo kia witikio ngithi kwira baba angijirageria kihi kirimo gwathikira muhunjia kana baba. Thank you. Naguo muthenya wa Saturday thĩinĩ wa Mwigariko Live rĩu niĩ kwaria ma Tata Salia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Andũ aiki nĩ Mwathani arogocwo. Arĩa maumĩte kũndũ gũtiganĩte Mwathani arogocwo. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Thank you. Thank you referee. Thank you muno na wakangara ukaha wakangara ukaha nao aria metaga mashabiki sugu ainoro marugame haria marugamirirwo ni patron ithuĩ no tuikare thĩ mashabiki aria mokire ta Casten kuma Njoro Kamau Casten ni murata wa muturi. Thengio muno mashabiki marugamirirwo ni patron o kuheana ndumĩrĩri ya macaka ya peke yake. God is good. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũmũkumie Yesu Kristo. Yesu nene wake oroka. Semeni haleluya. Semeni haleluya tena. Basi mutungatiri niĩ njĩtwo mũrĩithi wa Kang'ara no niĩ ndĩ mũbatithie Geto James. Kanitha wakwa nĩ wa Salvation Army Jesroko na ndĩ member number 817. Nungamĩte aba ni patron wa mashabiki mainoro Kenya yothe na diaspora, na no ni chairman wa Jubilee Kirinyaga mutungatiri wanyona aba na niĩ ndoka kuretera mbirambi ciakwa kwĩ family ya Muturi. Muturi nĩ mũrata wakwa ona nyina nyona anjuria mucere wakwa huku ndukorie mucere ndina guo ona ngukubia uriu andu makionaga tondu gwitu tukuragia mucere wa biso na niko tugaga tuthie gwitu mwea turiage mucere bau ni mutungatiri ndi wega mutungatiri ndo wega tutegaretera mucere no ningamenya uria ugukinya na njuge Muturi tiga kumaka na inywe bururi tigai kumaka ona atungatiri tigai kumaka maboya mekuo na Muturi atuboyagira na tukuga bururi wagire mbura yure tubone ciana citu itikanywe bangi na itikanywe njobi. Mutungatiri boya yoguo na itikorago oguo tu tondu inywe no inywe mwogire mugokira tene riu murakoma tene. Ngai amuteithie. Thank you muno. Nyina Muturiuka mucere ukuragia naku ukari wamukire mutere mutwarire ucoke mucere utiri agote kindu waigua Ndagĩtarĩ umunenge na Dr. Irungu umunenge ngirisi 5 Kinovia Jenga waigua ari mucere ni moru ni ndeka urukane ndeka wega nawe ngeci akucia gutumika ndukarekera ni wega mundu mutungatiri no ndiriuka guku riria ndiriuka tutikarie siasa tutiaragie mundu mutungatiri no tumenye tuma siasa bururi uno wa siasa no tikathuke mukionaga. Thank you, Dr. Jenga and Dr. Irungu. Dr. Kamau Lanet, kindly, then Fred Afune. Nĩtũracokia ngatho mũtungatĩri, tũrathiĩ tũnyihĩte twathikĩte no kũingĩha tũingĩhire na tugaga kaba tũingĩhe. Thank you, Daktari. Mwathani agocwo.
ndagĩtarĩ wanyu wa magego nĩ woyo Dr. Irungu Ashendento mũtũ wa Mũirũ maitũ na family yothe receive my condolences poleni sana Omokumia Yesu Kristo Tomokumia Yesu Kristo hamare twajĩtagwo ndagĩtarĩ Kennedy wa Njenga kuma Rwaka St. Peter Enan Medical Center mũthuri ũyũ ararĩ mũrwaru wakwa na barĩa mwe Mũirũ nĩ mũrutĩte wĩra nĩ mũgeretie nĩ mwĩkĩte ũrĩa baba ingĩkĩra mũndũ witũ na tumwĩre poleni sana. Bwana asifiwe tena. Kama nitobako njĩtagwo ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet na mũturi nĩ mũrata wakwa mũno no ndiendiraga na ũhoro wa mahiũ. Asante. Thengiũ mũno tũgũkinyia hau nĩgetha tũcoke twĩte director witũ Fred Afune no ĩndĩ na niĩ tũrũgamĩte haha na mũnene wakwa njĩtagwo Benjamin Wangari na family ĩno ya Mũturi ndĩ mũrata wao rĩrĩa ndaingĩrire Inoro tuoyo nĩ Gathoni wa Mũcomba rĩrĩa mũkuona Gathoni wa Mũcomba akĩaria handũ he Inoro ona thengia nĩ mĩaka mĩingĩ thutha ũcio nĩ tũnyihaga nĩwe watũheire mweke ũcio na nĩ tũkũhoyagĩra Gathoni thengiũ mũno Mũturi na maitũ na nyũmba yanyu Ngai nĩ ekũmũmĩrĩria na maitũ nĩ wangenia mũno nĩ karũgano makĩria atĩ wahũrirwo nĩ gũcogotha thengiũ Ngai amũrathime. Areke tuhore director witagwo Fred Mafure makofi bega. God is good and all the time. I will ride on the protocol already established. I am going to deviate a bit from the French that has been spoken here for a while and say that on behalf of Dr. S.K. Macharia, our Vice Chair, Gathoni Macharia, our Managing Director, Washira Waruru, and all the members of staff at Royal Media Services, Pole sana to you, Muturi, and the family. I think we're here to celebrate a life well lived. And I also think that although I never had a chance to meet your father, through you for the past 24 years, I have been able to meet him because of the kind of son he raised. We have never given you a memo at some point. Mheshimiwa Gathoni was your boss. There was Zulu there was Edith, and now there's Jeff. Nobody has ever come to complain about you. You are honest, you're reliable, you're dependable, and I have seen you since you were tall, young, and handsome. Now you're tall and handsome. I am not sure about young anymore, but you've grown. You've become a pillar for the station, training the other young people who come along. So the legacy of your father will live through you and many of the guys that you have raised, Wakili Njuguna, and all the other people that you are guiding. Benjamin, we have to talk. I'm not sure whether you guided him well enough. He says he prays for Gathoni, but he doesn't say whether he prays for me, you know? So mine is to appreciate the kind of colleague, employee, and friend that you've become to all of us, and to say to you and your family, poleni sana, may Mzee rest in peace, and we shall all keep you in our prayers. Poleni sana. Thank you. Thank you. Asante sana. So atagathi mathianagia na aini haria mari marugame ni megwitwo just stand up amere wake cirugamai haria muri rugamai tu ndiramenya ni mukuheo kanya kau karangu ndurugame beni githani ndamuona ndiramenya ni mekuheo kanya na mchungaji rekei to appreciate aini aya ni tondu wa kunyitirira Mũturi wa Mũirũ tumahori makofi mega ndiramenya ni mekuheo kanya kao na mchungaji karaide. Asante sana mchungaji, nitwarikia. Thank you sana. Thank you muno Royal Media Services nĩ ũndũ wa kũnyitirĩra family ya Mũturi. Turi nĩ wokire wanyu muno no mũgĩtungata baba na mũkĩnyitirĩra family mũranyitagĩrĩra family yothe. Thank you so much Royal Media. Again we say thank you. Thank you the former CS Moses turakuona hau tũrĩmenya harĩa tũrĩ kũfix thĩinĩ wa program itũ ĩrĩa ĩgĩtĩkĩrĩkwo nĩ kwenda gwĩta mũndũ gwĩtwo